Next on Coro Wa Murimi. Haha o ringi uyu ni Coro Wa Murimi, mutaaramu witu uria twi nake umuthi na ninjui no uramutauku. Turenda kwariria uhoro wa biashara imwe ya urimi imwe imenoga sana ama imeshika sana, uhoro wa makorofia. Ni wega mugunda waku uharĩrie uria wagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo soil testing. Andũ manahanda makorofia ecirĩtie nĩ rĩrĩa arenda rĩtagwo hass, akora nĩ yumire ikorofia mũthemba ũngĩ. Nasarĩ iria tũrathiĩ kwetha nĩ ngũrwa ĩgakorwo nĩ nasarĩ ehetwo marũa nĩ thirikari. Hĩngĩ mbaĩ yakinyia mĩaka 7 8 rĩ ũtungatĩtwo wega rĩ nĩ ũkuoya matunda ngiri. Ũngĩkinya mĩaka 10 na kĩndũ rĩ kũrĩkinya gĩkinya wa 2,000 ona ikinye 3,000. Yani depending management, nutrition, na kĩndũ ta watering ũrĩa ũkorwo gĩka. Kũrĩa tũrĩ we don't sell at less than 20 bob per piece. 1,000 times 20. 20,000. Ũguo mũndũ ũcio ũkomborete handũ hau ngiri 30 every year. Ndukare gũgatigĩrĩrwo nĩ gũthoma gĩthomo o gĩothe tukarehe tũrĩa tĩri ta mũthũa na twikare tũrĩ o manyanga. Twi haha o ringi uyu ni Coro Wa Murimi, kuria turiaga tiri ta muthwa na tugaikara turi o manyanga. Ndirakwirire ati uguthoma uthome kiume na nginya maniuru nigetha ngihitukira hau haku kanjira oka Kagure urome tunda urome kirigo urome kana ki. Okay, to ninjui ni urathi ni ukurima uria kwagiriire tondu kwiragwo ugi knowledge is power kana ugi ni hinya. So muthenya wa umuthi mutaaramu witu uria twi nake umuthi na ninjui no uramutauku. Turenda kwariria uhoro wa biashara imwe ya urimi imwe imenoga sana ama imeshika sana, uhoro wa makorofia. Ida wina rĩo hau kana ni urenda kuhanda riu ndirenda uheo uhoro wa makorofia igana kwa igana. Did I introduce Bwana Bao na Bwana Robert once again tukiariria riu uhoro wa makorofia na ninjui ni uguteithika. Bwana Bao riu tutware gwetagwo kiwanja kia makorofia tumaerewe tukiuma twetwo makorofia. Ni wega muno o ringi mwiroreri ndirenda riu twari uhoro wa biashara okuo twara ni mutabania biashara icikite muno makiria guku mwena wa Nyeri na kuria ona guku counties cia Mount Kenya. Munyita wega ndirari uhoro urimi wa makorofia, ndirari uhoro wake wa biashara ya makorofia. Ti urimi ni biashara ya makorofia, ni biashara ya makorofia. Biashara otoria dukoretwo tukimwira kaingi ni kwenda kwambiriria kwarirwo na njira njega. Riria ricirio uhoro wa kuhanda makorofia ni wega mugunda waku uharĩrie uria wagĩrĩire. Waharĩrie wagĩrĩire kuharĩrie wagĩrĩire ni kuga mugunda ucio ko ni muinamu ni muharũrũku. Ni wega wikire soil conservation structures utigirire mugunda veji ati utire buregi ura tiri ucio waku ti guthie na nathi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo soil testing, gũthimirwo tĩri waku nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrĩ tĩri-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ bona nĩ kĩrendekana nĩ mũndũ wa makorofia ũrĩa nĩ ũgũtarwo ũrĩa ũgwĩkĩra. Warĩkia gwĩka ũguo uthure ikorofia rĩrĩa ũkũhanda. Tajira atirĩrĩ kaira tuthiĩte na mbere nĩ ndeciria kuhanda makorofia, right?
na no nyende atiriri kumenya atiriri tiri uyu wakwa ri wina ni mwega kana ringi na ringi wina kindu renda kuongererwo mundu wa soil testing ri ni makoragwo kuwa available kana mundu ekaga ate nigetha ataramu akurora tiri marikuo no makoro matari hau uri no ni uri ungimakinyira kire fatane umenye kuria ungiutwara to muhaka korwo ni hau uri wamenya niku ni ukwirwo uri ukuriha no uri ukwero tiri no uteithiririo ni mutaramu ore mi uri hakuhi nawe akonera tiri ucio oyagwo sample yo yoragwo no uri haragerio no uri gutumwo ucoki ukirihire rĩu nĩ kuonekaga tarĩ goro mũno kũrĩ gũtesti tĩri no na kũrĩ goro ti goro ũcio mũnene rĩngĩ nĩ kuma 2,000 kinya 4,000 kũringana na kĩrĩa tĩri waku ũrarorerwo na mbeca icio nĩ igũgũteithĩrĩria mũno nĩ igũgũcĩvĩra other costs ta rĩngĩ hihi ũreciragia ũrĩtũmagĩra bataraitha na kana bataraitha nyingĩ ũkĩrwo tĩri waku ũgũbũthĩra bataraitha o nini ũguo harĩkia gwĩka ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũbatara kũmenya kũrĩa ũkũruta mĩũngũrwa yaku ya kũhanda tondũ andũ manahanda makorobia ecirĩtie nĩ rĩrĩa arenda rĩtagwo has akora nĩ yumire ikorobia mũthemba ũngĩ na rĩu hau tondũ ũngĩmenya ĩrĩ mĩnini nĩkĩo twendaga nasarĩ iria tũrathiĩ gwetha mĩũngũrwa ĩgakorwo nĩ nasarĩ ĩhetwo marũa nĩ thirikari licensed nĩ thirikari nigetha kiria uragura hau ugure kindu ati handu hau no uthie uge atiriri ha niho ndagurire ti uthie ukagure ha niho ndagurire na ti no koria ndirecira ni kindu gitagwo traceability ni uguhota gutrace itunda riria athuka ni nasari fulani so ona no choke uthie ona make complaint taru kuri andu mokaga kwaura ri na riu nasari icio ni imenyekaga tondu athie nasari iyo ri ni afati gukorwo acuritie license yake kuria kwa ni yake fees oko ni andu metago iria relevant licenses cia gwa thirikari wonio koguo ndurenda gukwira atia ungigakora andu kwa mbura yaringa wonaga andu guku moka na hurubaru taoni makaiga miti haria waithii ukagura ungikahitana ukamurutana ku na mundu ucio no iwe urundige mwira kana no nyone license yake riu ucio ri ona wa mbere tondu ni gukoka tondu ni kwaura ri ona ngikuonera license yake ringi no hote thira physically to the nursery okay handu kamukora location yo kamukora not ya kana ringi ona ko hi no akorwo for example yako na exhibition ta kuria wa mbogo nursery cio ni tucioi ukamenya nursery fulani ni umioi no ringi kureta ni nguro yakwa guku ona mari ku no magiruka na certificate cia certification cia nursery very good riu waketha ni nguro yaku ni wega kumenya kubanga ile warire mugunda uria urenda kuhanda mikorofia ri kuigana atia tondu ari uria wagiriire ni gutigithukania miti yaku kana kindu kitagwo spacing experience yakwa ni nyonetie dikani andu guona kamungurwa kaigana uguo wacoka igwa ni ukahe makinya matandatu kana mugwanja gutigana ukona tari gutarate mugunda spacing iria njega na ria ni gorete field iri njega ugikira makinya mugwanja kuma line kinya line na makinya mugwanja kuma muti kinya uria ungi iyo ni spacing njega niragwetikiria muti ucio kinya riria ugakura o kinya na miaka 10 kana 15 kana 20 ni guhota gwika atia ndikanyitana koguo mundu atie kuona kamumera kanini one kindu kigakura thutha wa miaka no mundu ndecerangaga kana mukorofia wa has machuare uiganaga atia nigetha ugie na mechi na riu ngwihata spacing iyo ri ikemwe no uhandire miti 80 kinya 100 kinya 100 kwa wakuota ri tatu tukiuge mugunda itu timenene ikimiti 20 wakuota na riu tugire ni turarora production per unit area reke tutige kurora urahanda miti the number of trees focus na production na production is the number of fruit pieces chia taru turedia bathi thoko ri turedia either gikiro
kana per piece njĩra icio cierĩ rĩ matunda gũtirĩ tarĩ njega koguo kĩrĩa ũrarora ti number of trees mũtĩ ũcio ũngĩũhanda wega na ũhe space wega rĩ it will give you kuma matunda 5,000 depending na maturity level na mũtĩ ũyũ nĩ wambagĩrĩria gũciara kuma na mĩaka 2.5 nĩ kwambĩrĩria gũkũhe maciaro make o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga noguo the number of pieces irathiĩ ingĩingĩha such that ũkinyia mĩaka 5-6 rĩ no ũkorwo mũtĩ ũcio nĩ ũrakinya matunda 500 ũgĩkinyia mĩaka 10 nĩ ũrakinyia matunda 1000 na no ũgũthiĩ na mbere o tũthiĩte rĩ nĩ kũrĩ mĩthemba yayo ĩ ĩtoreo nĩ kũrĩ mĩthemba ĩno yani kana hasi no hasi ikorobia rĩothe no ikorobia basically nĩ mĩthemba tuge tena no ngĩthiĩ into details no ikorwo irĩ nyingĩ mũno thoko ĩwe turetagwo has itunda rĩngĩ rĩtagwo fuete harĩ itunda rĩngĩ rĩkorwo rĩrĩ tungu mekaine giant na harĩ rũkienyenji no matunda rĩu ma biacara biũ rĩ nĩ matunda mũno macio merĩ has na fuete macio merĩ ma biacara na tondũ biacara naku nĩ kũbanga ũbangĩte rĩ ndũbange matunda mana ma gũkũhe biacara ĩrĩa njega koguo wamenya mũtĩ nĩ ũrĩkũ ũkũhanda na nĩ kũrĩa ũkũruta rĩ ũke ũharĩrĩrie mũgũnda waku ndeke wĩke mũgũnda waku kĩndũ gĩtagwo pegging nĩ gũcaiti marima harĩa ũkũhanda mũmĩtĩ yaku weka ũguo wa pegi mita 7 kwa 7 kana rĩngĩ 6 kwa 7 ũke wenje marima arĩ enough o tene ndũkambĩrĩrie kuga nĩ kwaura rĩu no ũrĩa ũrenja marima ona ũngĩenja kwenja irima rĩu 1 month before planting no hega wega wa ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ wenja irima rĩu tene no separate tĩri wa igũrũ nĩ tugaga rĩngĩ ũkawikia mwena wa rũgongo marima mothe ũkĩenja fiti ĩno ĩngĩ ya kerĩ ya nathĩ tondũ kũrikane fiti 2 rĩ ũikie na kĩa thumu tĩri ũrĩa ũrĩhũthĩra kũhanda nĩ ũyũ waikia na rũgongo tondũ nĩguo mũnoru rĩu weka ũguo irima rĩu warĩtiga rĩkũhĩa nĩ riũa wĩngĩ mweri mũgima mbura ĩkaringa rĩrĩa mbĩrĩria ũkĩrake kũrĩa ũguo nĩ kũ-improve kĩndũ twĩtaga drainage atĩ rĩu irima rĩu na kũrĩa rĩ nĩ rĩambĩrĩire gwatũkanga koguo ona maĩ kwaura rĩ nĩ makũhota gũikĩra nako mĩrita nao nĩ kũhota gũtambarũka okorwo nĩ werĩtwo nĩ ndwagĩthimithĩtie tĩri kwenda gũkorwo rĩngĩ nĩ werĩtwo wĩkĩre raini no wega ũkĩrũmĩrĩre instructions icio wahetwo na rĩu hĩndĩ ũgoka makorobia ndigũkwĩra atĩ wĩkĩre raini mũgũnda wothe ũgwĩkĩra raini ĩkĩro harĩa ũrahanda midi ĩrĩa ũrahanda kana tĩri mixture ĩrĩa ũrahanda makorobia nayo rĩ ĩyo nĩyo gwĩkĩra raini okorwo nĩ wĩrirwo nĩ ũkwĩrwo nĩ kĩwango gani ũcoka wĩkĩre kĩndũ ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo thumu na thumu njugire no nyende gũtarĩria thumu nĩkĩ tondũ andũ ũgĩthiĩ harĩ thumu rĩ raimu rĩ rĩngĩ kũrĩ mũrĩmi ũtoĩ raimu nĩ wake rĩ no ũngĩkorwo mũndũ eragwo rĩngĩ ekĩre raimu kũhana atĩ raimu ĩkagĩrwo tĩri-inĩ ta rĩu na gũkũ gwitũ na gũkũ kũrĩ mbura nene rĩ mũno matĩri maitũ nĩ makoragwo marĩ na ũrũrũ tugaga nĩ acidic magĩa na ũrũrũ rĩ mĩmera mĩingĩ itũ rĩ ndĩendete tĩri mũrũrũ kũrũra nĩ kuga atĩrĩrĩ tũthimaga na kĩndũ gĩtagwo pH pH ĩrĩa njega na harĩa mĩmera mĩingĩ ĩkenagĩra rĩ nĩ hau 7-6 rĩu tĩri wa kũhota gũkorwo ũrũrũ waguo nĩ 4 kĩndũ tĩri mũrũrũ na tondũ ndũrĩ no ũkũmodify wĩkĩre raimu kĩrega nĩ kũ-neutralize ũrũrũ ũcio tondũ raimu nĩ alkaline naguo tĩri nĩ acidic ũka-neutralize ũgoka harĩa mũmera ũkũhota gwĩka atĩa na rĩu tĩri woka wagĩa ũrũrũ ũrĩ harĩa average kana neutral rĩ nĩ kuonania ona irio iria ũgwĩkĩra thĩinĩ wa tĩri
nä ikåhota kuoywo nä må me nä igåkorwo irä available. Koguo wä kä re thumu nä ngwendaga kå må tarä ria thumu nä kä tondå kaingä nyonaga andå nä twä kaga mahä tia gwä ciria thumu nä rä rä nä kä ndå gä othe kä arä muoyo wetha må mera kana må nyama gä gä kua gä kä butha process ya itagwo decomposition gä akä rwo nä tå nyamå tå twä tagwo microorganism å gatwä kanga å kauma hä ä ndä rauga kä ndå kä arä muoyo na indo ta animal waste mathugumo mai igacitoka cigathiä through decomposition. Characteristic ä rä ngä ya thumu kå menya nä må hä u rä må ndå ndamenyaga thumu kana wa mbå ri kana wa ngårwe kana wa mbå kå tondå nä wathiä through decomposition rä u å koragwo hana tä ri kega kairå wega kau nä ko ndä mwä rire nä kahotaga kå garå ra tä ri waku å tauma na drainage å nyitanä te må no å rä hana ta kirä å karekania å gatuä ka å kagä a na good soil structure. Harä å ikagä indo ta å rugarä kana ndoo rä rora na thumu å kä ruta å rugarä rä na må no nä mathumu maya ma mbå ri tå gå raga nä kuonania process ya decomposition nä rathiä na mbe ti ndä ku na no å gä na risk ya gå thiä kå handa naguo å cine kä rä a å gwä kagwo koguo no cio wa mbå ri tå må taragä ria waka kå gå ra wareherwo å ite harä a å kå ita å ikare å thiä na mbere na gwä ka atä na kå hä a nä wega kå hå thä ra kinya twä citaga inorganic fertilizer tondå nutrients iria nyingä nutrients basically nä NPK nutrients icio rä kana irio icio cia må mera rä rĩngĩ thumu-inĩ no ikorwo itarĩ njiganu nĩ ciendaga kuongererwo na njĩra inorganic fertilizer nĩgetha mũmera ũcio ũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara no rĩu fertilizer ĩyo rĩ no ũke wĩkĩre njurĩ hĩndĩ ya kũhanda wĩkĩre giramu ta igana nĩ njiganu nĩ rũhĩ rwaku rũrĩ open wĩkĩre hau watukania wega rĩu seedlings ciaku irĩ inside irĩ na karatathi they are well irĩ in pots polybags rĩu ũke rĩu guhanda makorobia ndũgũkĩhanda atĩ icoke weterere kure ũkũreka mbura ĩringe mbere ya ũkĩhanda ĩringe ona ĩngĩringa ona ĩngĩnina kiumia no wega o ikiuraga tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrauga hĩndĩ ĩyo ndũrahandire tondũ already iria irima rĩaku rĩto rĩrakĩiga maĩ rĩu ũke mĩtĩ yaku wanĩ kwagunya wega ũrute karatathi wega tĩri ũcio ũkorwo ũremain compact oguo rĩ wenje karima kaigana o ũguo harĩa ũkũhũrĩirie wĩkĩre ũcoke wĩke atĩa ũcokie tĩri na no wega gũkindĩra hanini no ti gũgĩkindĩra biũ tondũ wakindĩra mũno rĩ maĩ nĩ makorwo mũno kũringĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wega ũ make sure handũ hau ndũnatiga kũrĩ kũndũ tugaga mĩmera ĩmwe tige gĩtego ĩngĩ akũiga maĩ mũkorobia ndwendaga ũguo tondũ nĩ ũrĩ mĩrimũ ya mĩrita ĩtahotaga kwĩyũmĩrĩria kũndũ tirenda condition yake kũndũ kũrĩ fragile nĩke marĩa excess na nĩkĩo njugĩra irima rĩenjwo tene nĩgetha marĩa excess magakate makananyua na thĩ warĩkia gwĩka ũguo wahanda rĩ ũthiĩ na mbere na kũmonitor mbura ĩngĩthiũrũrũka nĩ yatuĩka rĩ no wega no supplement na irrigation to nginya rĩrĩa ũrĩ atĩ mĩberethi kĩ even water ndauga ĩka ng'ima na ĩkorwo nĩ mĩtĩ ya iteri ona ũngĩkĩandĩka mũndũ rĩ rĩa kũmĩhe rĩu mĩtĩ ĩno tondũ nĩ yarĩ ĩgĩũka ndĩbe ciarithanie mũndũ seedling ikorwo rĩ njiarithanie thĩrĩ na rootstock na rootstock rĩngĩ ĩkoragwo yumaga harĩ mbegũ ya kĩrĩa tugaga kienyeji na ĩkĩra rĩu scion ya mũtĩ ũrĩa ũrenda ĩkorwo nĩ hasi ĩyo na hasi nĩ ũramenya kũrĩa yumĩte wa graft rĩ nĩko karatathi gakohagwo ga kũnyitĩrĩra waikaikara rĩ mĩtĩ yaku ona nĩ yambia rĩu kũringũra wega rĩ nĩ wega gũthiaga ũkĩroraga nĩgetha ndũngĩaga ũkeheria no gaite mũtĩ no kaũite
Koguo ũrĩa wĩkaga waikaikara rĩ, woyaga kawembe kĩndũ sharp ũgathiĩ ndũtinda ũkĩohora nona gakundo harĩa karatathi kau gakundĩkĩirwo ũgatema, watema rĩ rĩu mũtĩ ũrĩa ũraimba rĩ gathiĩ gakĩohora rĩu kumanagia na hau karĩ kaũndũ ndingĩenda twa address na kegie spacing ya makorobia nĩ njugire nĩ makinya 7 kwa 7 na kamũtĩ kaigana atĩa mũgũnda ũyũ ũngĩ wothe rĩ tutikũra nĩ ũkũra no nyende kũndarĩria inyuĩ arĩmi ndĩmũrie indo iria ũngĩhanda tondũ ti indo ciothe ũngĩka atĩa ũngĩhanda wa mbere ndwagĩrĩirwo kũhanda kĩndũ gĩkũraiha na igũrũ ta mbembe tondũ andũ nĩ mendete kũhanda mbembe mũno wethe indo iria ikũraga no ũrĩme mboga kũndũ kũu no ũrĩme mboco no ũrĩme waru no indo icio itikahukuhĩrĩria harĩa tondũ mũtĩ ũcio nĩ wendaga mũtĩ wothe ũngĩũhanda nĩ wendaga gũtuĩka exposed to natural conditions okorwo nĩ riũa tiga kwĩherea kiura tondũ rĩrĩa gũkĩrĩkĩgĩa riũa gũgĩka atĩa nĩ ũgĩaka kanyũmba rĩu expose nĩgetha we adapt na climate yakwa nĩkĩo tũrauga tũtirenda mĩtĩ ĩgĩka atĩa ĩkũraiha mũmera ũkũraiha indo ta mĩrĩo no ũhande nao nĩ mĩega tondũ nĩ wa mbere nĩ gũkaba ground it's a cover crop njega no na tondũ nĩ tambaga rĩ tige kwenethi harĩa harĩ ũguo rĩu rĩ mũtĩ harĩ kaũndũ kangĩ ikinya rĩngĩ ndingĩenda gũtarĩria andũ mũtĩ ũyũ wahanda tiga kũũtiganĩria ũguo nĩndaga gũcehwo mũkorobia wendaga o tene na gũcehwo kwa mũkorobia rĩ nĩguo gũtũma mũtĩ ũcio warame branches ithiĩke tũraterwo branches to minimize iria irathiĩ na kũrĩa igũrũ koguo ĩtagwo formative pruning ũgathondeka kĩũga kĩa mũtĩ o tene nĩgetha one ũkĩe na kĩũga kĩnene gĩa gũgũciarĩra matunda ya kerĩ ũkahũthia ũhoro wa kũgetha ndũrathiĩ igũrũ ona ũngĩetha kamũtĩ tũrĩa kũrĩ twendagio gadgets twa gũceha rĩ nĩgagũkinye ingĩgĩthiĩ na kũrĩa rĩ gĩtirĩhĩtie thĩ rĩ na rĩu tũraria ũhoro wa biacara mũrĩmi ya export rĩu tũtiraria ũhoro wa biacara ya makorobia ma kũrĩaga na mũthere na gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩa na mũthere nĩ by the way no nĩ biacara ĩkaga atĩa wahingũraga rĩu mũtĩ waku ũgĩthiĩ na mbere ũkĩũcehaga we nĩwe ũcontrol ũrĩa ũkũhana ũrĩa ũikara ũgĩkinya mĩaka 2 na nuthu nĩ wambĩrĩrie kuona kĩro no ningĩ ona kĩro no one na mwaka ũmwe no ndũkareke mũtĩ ũcio ũkue kĩro na mwaka ũmwe ndũkareke ũciare thiĩ ũrute kĩro kĩu kinya karĩkinyia mĩaka ĩno ĩrĩ tiga kuona kĩro atĩ uge rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ maku magĩa kamũtĩ kau gatingĩhota gũkua gatingĩhota gũkua nĩkanda kairĩtu anda njigakĩgĩa koguo rĩu rĩ yakwenda rĩu wetĩkĩrie kĩro kiume kuma mĩaka 2 na nuthu haha kĩambĩrĩria rĩ mũtĩ ũcio ũrenda irio cia mũthemba wa nitrogen nĩ bataraitha ciĩtagwo ta CAN icio nĩcio tondũ nitrogen ya gũkũria kĩũga na ona ĩngĩkũra NPK ikorwo NPK nĩ kuga bataraitha nitrogen phosphorus potassium irio icio ciothe nĩ ikwendekana no itikĩendekana kwa ũingĩ mũno mũno nitrogen nĩgetha ũkinyie kĩũga kĩrĩkũ rĩu kumanagia hau wambĩrĩria gũciara rĩ ũngĩruta kĩro rĩ kĩro kuma waruta up to 1 year gĩgatuĩka itunda haha harĩ kaũndũ ndingĩenda address gathĩnagia arĩmi mũno ũngĩnyita ka branch ka mũkorobia ũguo rĩ ikorobia average ndĩrakwĩra ũhoro wa average ya itunda rĩakinya 200 kinya 250 rĩu rĩ kamuti kau kake icho nene kilo matunda mana koguo kamuti kau no gatuire matunda mana 3 mana
tui kau tondå no marä gatingä kuwa matunda 10 gatigå gä kohoka angĩingĩha mũno ndagagukorwo wä ra kohoka koguo rä matigä furaha ũcio nä matigä gå tinde kä makia andå no maka hagä na reason yapo rä u rĩngĩ mandatia ndawa mũndũ arä igakorwo kå rä ndawa ya kå giria kä ro kä igä regulate ukue matunda marĩa wekatia na reke kwire mũndũ wa has rĩngĩ bai yakinya mĩaka 7 8 rĩ ũtungatĩtwo wega nĩ ũkuoya matunda ngiri ũngĩkinya mĩaka 10 na kĩndũ rĩ kũrĩ kinya gĩkinya ngiri 2 ona ikinye ngiri 3 yani depending management nutrition na kindu ta watering uria ukorwo gika na no njere mwire wa makorofia the demand for avocados is very high such that tiga regulation cia thirikari andu mangiendagia kinyaga kiuma uguo matwarite riu kila mukubatara kunya ni munyitane arimi aki ta 10 kana 20 kana 30 munyitane mugie na volumes ati riu exporter agitio container 3 ya agũkorwo na nĩ mũgũikara nake mwaranĩrie nĩ ũkũmũhe conditions ciake tondũ ndaratinda akĩhang'ahang'a gũtinda akĩũrũra gũthiĩ wetha aroka akagĩa tani cia makaigana rĩu nĩ mũkũhota kũ benefit na prices njega koguo rĩ harĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũhũrana na tũtambi harĩ kĩndũ twĩtaga integrated pest management nĩ kuga atĩrĩrĩ dawa tio ikinya rĩa mbere kuhura dawa nĩrĩo ikinya rĩa mũico tondũ kangĩgĩkũgira kangĩkũrema na njĩra ici ingĩ ciothe ndingĩgeria gũtarĩria na njĩra hũthũ rĩ no ũhũthĩre dawa nacio dawa iria ũkũhũthĩra ikorwo nĩ dawa iria registered kũhũthĩka makorobia management mission kukwiraga ri maundu ta pruning bona spacing iyo ni management practice njega muno ikugiririria ki tutabi ucoka kuprunaga matunda maku after every season matige gutuika buche magina aeration tutabi tutuira kundu maine udorongeru ni nutrition nutrition nigetha ore mwana good nutrition anga no wathechwo na gacoke kahone undu uri ungiri pest icio kuri njira nyingi ungihuthira itari cia dawa taru hari mitego yendagio hari kambuni ciendagia mitego traps ithondeketwo iattractaga ringi hata uko attractaga male attract na gutire kindu kiria mitego ikoragwo na kindu kira tafiri ito pheromone attract okone the female ri yoka haure ona gukora handu stick ona ti dawa ri it's not chemical ikora kindu stick ona ngikora ona ta maguta uhakite kana uiro ri kanyitira ho ni wakanyita atiguthi guciara no reduce no reduce kuri undu tocio ona kuri andu macuragia maratathi mangĩ ugacuria maratathi makoragwo marĩ ma color star blue yellow they are known to attract gacoka rĩngĩ no deep in oil kagĩũka kũguo rĩ kahutio ũguo ndũĩ ndĩ tũpest tu traps kũrĩ ona nĩ magĩnyitĩte na method ingĩ nyingĩ nĩ matũgagĩra tũcuba tũgekĩrwo attractant ta molasses rĩu ĩgĩũka attract rĩ ĩgĩthiĩ harĩ gakora ĩkagwa maĩ-inĩ nona nĩ wamĩũra kana gũtirĩ ndawa wahũthĩra icio wĩtira APM icio integrated pest management ũrĩa ũngĩ nĩ gũikaraga ũkĩroraga mũgũnda waku ndũgaikaraga ũguo nĩ wega gũthiĩ ũkũrora kana nĩ kũrĩ damage ĩrekwo matunda nĩgetha ũkorwo nĩ ũkwenda kũhandress o tene na hĩndĩ ĩyo nokorwo nĩ kũhũthĩra ndawa rĩ kũhũthĩra ndawa mĩnimo njoke harĩa ngwendaga twĩke mathabu rĩu mũtu ũyũ ũngĩkũhe matunda 1,000 rĩ ndigwenda kuga maingĩ 1,000 pieces 1,000 pieces rĩ kuria tuli we don't sell
at less than 20 bob per piece. Koguo rĩu 1,000 times 20. Ningiri tu. 20,000. 20,000 icio cikuma area igana atia? 50 square meters. Nĩguo ngũrire ũhoro wa rent gũkomborithia. Rĩu mũtĩ ũcio rĩ wakombora mũgũnda ũcio ũrĩrehaga ciringi na rĩu seasons nĩ kũrahe kũrĩ arĩ crop kũrĩ main crop na kangĩ karĩ crop. Koguo hata kũigua season icio igathira rĩ matunda nĩ ngiri na maigana matano bauni icio nĩ ngiri 30. Koguo mũtĩ ũcio ũkomborete handũ hau ngiri 30 every year. Every year. Gĩtare gakuota wĩna kĩ? Mĩtĩ 20. Mĩtĩ 20. Times 3,000. Rĩu nĩ matunda maigana? Nĩ matunda ngiri 3. 3,000 3,000 times 20. Nĩ 60. Nĩ 600. Nĩ 60,000. 3,000 ndĩikũmire ndĩkĩrĩ na 30,000. Ndĩkĩrĩ 60,000 pieces. 60,000. Nĩ ũndũ wa process rĩ wĩke provision yuke nĩ matunda ngiri 40. 40 rĩ kĩhũre maita nakĩ? Bauni. Ona gwa nĩ 15 by 15. Ule na baya shika na 4,000 times 15 is 600,000. Ona gukiri kindu ungigia kingi kurehe pesa nyingi gweta na coke gwira cimunda endi muti okirikia gutugo gutakira kingi kia mwaka ungi. Biashara ino ya makorofia ni biashara ingiguteithia na ni biashara ingigukuria economically wega. Wone ati ndukaga fithi ndukaga cia kuria ndukaga cia capital development ndukaga bia cia kuruta wira wega. Tabarĩra ino ya Coro Wa Murimi ĩgũka gũcanũra maũndũ mothe. Ũguo tũikarage o twetereire ndukare gũgatigĩrĩrwo nĩ gũthoma gĩthomo o gĩothe tũkarehe. Ũmũthĩ tũgũkũrehagira tu o avocado ici igĩte andũ na kũu rĩu nĩ mũtaaramu ũngĩenda kũria kĩũria nyandĩkĩra namba-inĩ ĩrĩ hau. Tũgũka haha na ciũria icio ciothe tũgoka tũgĩcokagia ciũria icio. Tũracokia ngatho kũrĩ Mazao na Afya nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũmũrehere gĩbindi gĩkĩ. Ngai amwĩke wega tũrĩa tĩri ta mũthũa na tũikare tũrĩ o manyanga.